Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa Miikaranirie na mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya rĩrĩa ndakũgeithie tondũ mahinda nĩ mathiĩte na mũgeni witũ kũhana atĩa? Tikoru Wangeci. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Tũtiĩrĩgaine na nĩ tũkenaga rĩrĩa twakuona, nĩ tũmenyaga maitũ witũ nĩ oka gũtũrũnga. Asante. Nĩguo ũgeithia mwĩroreri. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa kũhe gĩtĩo gaikara hau nĩgetha ũthikĩrĩrie. Na nĩ ndiretĩkia tũkiuma haha tũtigũkorwo tũhana ũrĩa twambĩrĩria. Ngai agwĩke wega. No amera ritwa. Njĩtagwo Tabitha wa Gikanga. Wa Gikanga nĩ rĩtwa rĩoĩkaine tondũ rĩtirĩ andũ aingĩ. Nĩguo. Wa Gikanga nĩ mwendwa waku. Gikanga nĩ mũthuri wakwa. Nĩguo. Mũthuri nyendete mũno. Nĩ umugaga. Mũno. Ndĩmwendete mũno njĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo. Tondũ gwakwa gwĩkĩheo Ngai ahete nĩ kĩa mũthuri. Nĩ gĩa Gikanga. Nĩ ngatho mũno tũgacokia ngatho. Ona ndingĩrĩ haha. Tiga nĩwe. Na mũthenya ũcio ũngĩ twakorirwo tũkĩaria, ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũharĩrĩirie? Ndiguire atĩ kaũndũ karĩa twambĩrĩirie hĩndĩ wengĩ-rĩ, atĩ tondũ nĩ twateng'erire mũno-rĩ, andũ nĩ mekwenda ngerie gũcokera. Nĩguo. Na kwoguo nĩ ngwenda gũkĩririkania mwĩroreri atĩ twarĩtie ũhoro wa kĩndũ twetaga divorce before marriage. Gũtigana nginya mũtahikanĩtie. Kaũndũ kau-rĩ gũtirĩ mũndũ ũtanjokerithagia ũguo wanjokerithia. Na nĩ nyandĩkĩte mbuku haha ĩretwo I choose to enjoy my marriage. Nĩguo. Na thĩinĩ wa content iria ciĩ haha, divorce before marriage yeho. Na ingĩnengera mũndũ mbuku ĩno, kĩndũ kĩa mbere ambaga kũnjũria divorce before marriage, tondũ nĩ kũiguĩkaga tarĩ kaũndũ kararia ndeto njũru. No nĩ kaũndũ kega-ĩ, tondũ rĩu ũhoro wa divorce before marriage ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wona weciria nĩ ũkũhika, andũ arĩa ũcoraga ũguo koiga ingĩenda mũndũ ũtarĩ mũraihu, mũndũ ũtarĩ mũkuhĩ, mũndũ ũtarĩ mũtungu, mũndũ ũtarĩ mũceke, mũndũ mwaria, mũndũ mũini, harĩa kĩanda-rĩ ũkoragwo na toto ya mũndũ perfect. Mũndũ akĩhana mũraika ndikĩũĩ. No rĩ we ndũrĩ mũraika. Ndiũĩ kĩrĩa kĩngĩtũma wende kũhikio nĩ mũraika na we ndũrĩ mũraika. Na gũtirĩ hĩndĩ ũkamwona mũraika ũcio. So tugaga kĩhiko kĩrĩa kĩega mũno nĩ kĩrĩa kĩambagĩrĩria na ndigano, ũgatigana nocio perfect, ũkoya ũyũ Ngai ekata akũhe, tondũ nĩ Ngai ũtũheaga partners. Mũthuri wakwa nĩ Ngai waheire. Ũngĩmwona na njoke ngwĩre qualities iria ndaristĩte no make mũno tondũ itiokire. No kĩrĩa ndekire na kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ ngenaga nĩ mũthuri wakwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ndeheririe ũrĩa ndacorete ngĩoya ũrĩa rio, ũgĩtĩkĩra ũrĩa waneo, ũrĩa wĩkuo na ũrĩa wonekaga, tondũ acio makĩhana ũguo mationekaga. Mathĩna marĩa twĩ namo nĩ maũndũ macio ma gũkorwo ũgĩcora mbica na ũgetĩkĩra ĩyo nĩyo ũrenda, ũgacoka ũgatuĩka disappointed. Tondũ rĩu rĩrĩa wahikio nĩ mũndũ-rĩ, mũndũ akoragwo ecirĩtie harĩa andũ mendanagĩra. Ndĩrerirwo nĩ mwanake angĩ atĩ gĩthomo gĩa kĩhiko, tondũ niĩ njũragia andũ, we Wangeci nĩ ũthomeire wĩra ũraruta mĩaka mĩingĩ mũno, no ndiũĩ kana nĩ wathiĩ cukuru ya gũgatuĩka mũtumia. He mwanake ndĩroririe ũgathoma-rĩ ũhoro wa gũtuĩka mũtumia, aranjĩra ngathoma ndĩ courtship. Na courtship nĩ haha andũ mendanagĩra, haha andũ maroranaga makeranaga Ngai akũmbĩte mandĩ fresh. Na hĩndĩ ĩyo-rĩ mũndũ okaga na kĩndũ twĩtaga personality na psychology. And personality ĩragwo nĩ gĩcero kĩrĩa mũndũ eigagĩrĩra igũrũ kĩrĩa arenda kĩonwo nĩ andũ. Mũirĩtu ekagĩra gĩcero kĩu arenda kĩonwo, mwanake ekagĩra gĩcero kĩu, na ka period kau andũ mendanaga mena gĩcero kĩu getagwo the in love experience. The in love experience, ona mũndũ ũcio agĩkorwo na kĩmira ndũngĩona, ona angĩaria ũru ndũngĩigua, ona angĩgwĩka ũru wonaga no wega. No kĩhinda kĩu gĩikaraga an average of 2 years. Ona mwaingĩra kĩhiko-inĩ gĩcero gĩgaitĩka, gũgoka mũndũ wĩtagwo character, mũndũ we mwene ũrĩa Bible ĩtaga the inner man. Rĩu mũndũ ũcio ambĩrĩria gũtuĩka we, wana harĩa courtship egũkonete kĩbica kĩngĩ kũrĩa mũciĩ wa Kinya, ũkahahũka ũkoria ũyũ nowe, rĩu ũkarigwo nĩ gũthiĩ kana nĩ gũcoka. Andũ aingĩ nĩ mekaga ata magacoka na thutha. No andũ arĩa makĩrĩ na kĩndũ twĩtaga awareness, teno rĩu tũreka gũteithia andũ gũkorwo mũndũ akĩharĩrĩria. Wona wathiĩ kĩhiko-inĩ, wĩra waku nĩ gũthoma mũndũ ũyũ, ũkamenya ũhĩnju wake
na mawega make nigetha ũkamũteithia kũnenehia mawega na ũkamũteithia kũhũra maũru marĩa enamo no ndũmũhũraga na maũru macio thĩna ũrĩa twĩkaga nĩ kũmũhũra ũkaringa o harĩa hakuaga ũkaugaga atĩa ta rĩu mũthuri ahota gũkorwo hihi nĩ akĩitaga kĩmira na ti andũ aingĩ moĩ nĩ aitaga tondũ matigĩtukanaga mũno we nĩ waikara hakuhĩ nake mũno na no menya nĩ aitaga kĩmira ũrĩmwĩraga mbere ya andũ we nĩkĩ rĩu ũngĩonorithagia ũguo ũitaga kĩmira handũ ho mũkuĩre ngacibũ kana ũkamenya niĩ tondũ nĩ ndagĩa mũthuri ikaraga gĩitaga kĩmira nĩ kũgũra ngacibũ nyingĩ ndakanathiĩ atarĩ kĩ ngacibũ no rĩu rĩrĩa ũthire kũmwĩra mbere ya andũ nĩkĩ rĩu we kotangĩamba ume na hau kamire thĩ ndũkona waringa o harĩa hakuaga nĩguo kĩu no kĩonereria na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũhũranaga namo wakinya mũciĩ ũkona mũthuri ũrakwendete mũno we mwanake watuĩka mũtumia wake agakwĩraga niĩ ndireciragia wĩ mũkĩgu ũguo niĩ ndireciragia wĩ useless ũguo agakũringa o harĩa hakuaga handũ ha akuongongerere na nĩkĩo ndĩroiga niĩ kĩheo kĩrĩa ndaheirwo kĩnene mũno nĩ Ngai nĩ mũthuri tondũ twacemanirie nake itarĩ mũthomu akĩndĩhĩra cukuru ta mwana wake ngĩthoma nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ koguo rĩ eheririe ũrĩa hihi eciragia ngĩhikia mũthomu akĩoya woka atarĩ mũthomu tondũ oimĩte na gũkũ metumi rĩu agĩthondeka nĩ wĩra waku gũthondeka mũndũ ũrĩa Ngai akũhe nĩguo tondũ nĩguo Ngai oigĩte na hihi wagĩkanga kũrĩ mĩciĩ ĩgĩkinyĩte hau na rĩu thaa ici marĩ hau hihi nĩ ũndũ wa gũcokia na thutha ũndũ ũcio mũciĩ ũcio no wĩhande hihi makĩgũthaga harĩa hena harakua ũgakora mũtumia rũgũthaga mũthuri o harĩa harakua ũgakora mũthuri ndarĩ wĩra ũtindaga ũkĩmwĩra ona gũtirĩ mũthuri namba cigana mũtumia nake mũthuri atindaga akĩmwĩra we wĩ nyakanga hihi hena mwĩhoko wa kĩhiko kĩu mwanake ũmwe ndĩraragia nake mũthenya wa ira rĩ nĩ mwanake ũrorete mĩaka 30 na nyina ena kĩeha mũno igũrũ rĩake no mwanake ũyũ twaragia nake rĩ anjũririe atĩrĩrĩ is it too late to plan your life ndĩramwĩra it would be too late if you are on your deathbed mũndũ atarĩ arakua ona ũngĩkorwo ũgakua next week ũigue ũguo tũroiga wambĩrĩrie gũthondeka kĩhiko gĩaku kĩagĩre githĩ ndũgĩikara wiki ng'ima njega koguo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo acereirwo na andũ aya tũrarĩria ũmũthĩ amwe mahikĩte mĩaka 40 amwe mahikĩte mĩaka 45 no rĩu angĩkorwo Ngai nĩ ekũmahe mĩaka 60 ya kĩhiko rĩ githĩ matirĩ na ĩngĩ 15 rĩu mũndũ angĩthondeka gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo acereirwo na mehia marĩa ma tene mahumbĩragwo nĩ mawega makariganĩra biũ harĩa mũndũ ambagĩrĩria nĩ haha tũroiga ona rĩu no ũingate mũndũ ũcio ũtũraga wĩciragia nĩwe warĩ mwega gũkĩra ũmwe nake koguo nĩkĩo ũtũraga ũmwĩraga we wĩ tũhũ ona ndũngĩona wĩra ona ũrandĩkĩtwo wĩra na nĩ ũrabutirwo kĩkĩ handũ ho mwĩre reke tũrore ũrĩa tũngĩka nĩgetha mũtũrĩre witũ wagagĩre njĩra harĩa ingĩgũteithia na ũngĩkorwo ũkĩrĩ mũgĩ kũmũkĩra rĩ tondũ ithuothe tũkoragwo niĩ mwega gũkĩra mũthuri wakwa nake mũthuri wakwa nĩwe mwega kũngĩra niĩ rĩrĩa ndĩna andũ Wangeci ngĩmeka counseling arĩa marĩndi makoragwo marĩ aritũ mũno arĩa marenda kũhikania makoragwo marĩ ahũthũ mũno tondũ aya mahikanĩtie meranaga tigani ũyũ gĩkĩ kĩhiko kĩngĩrĩ kĩega nake akorota ũyũ ũngĩ tigani ũyũ gĩkĩ kĩhiko kĩngĩrĩ kĩega geria kũmenya nĩkĩarĩ kĩega tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ mega nawe ũmenye atĩrĩrĩ nĩ maũhĩnju marĩkũ niĩ ndĩ tondũ ũhota na gũkorwo ũrĩ ũhĩnju wa kwaga appreciate mũndũ kũrĩ andũ no ũngĩkĩra ũndũ ona tarĩ kũrĩ atumia moka makanjĩra atĩ mũthuri wakwa aranjĩkĩire ona no ndĩramenya ena mehia arahitha handũ agũkenera ũndũ ũcio mwega wekwo rĩu ũkambĩrĩria gũthiora nĩgetha ũtuĩke o kĩndũ kĩũru kana mũigue mũndũ akiuga nĩ gũkura kamũthĩ kũhana atĩa mũthĩ warutwo kũ ndĩrerwo gĩkana kwĩna thimũ na ũmũthĩ tukiugire nĩ tuoye thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthondeka mĩciĩ hello hello Mwangi nĩ Mwangi kuma Kameme kũhana atĩa nĩ kwega mũno rũcinĩ ndũkĩarie na Wagĩkanga ũkwenda kũmwĩra atĩa niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ona nĩ ndarĩ na thĩna mũno kĩhiko-inĩ
ona mutumia ũrĩa ndĩ nake thaa ici nĩ wa kerĩ rĩu na thĩna warĩ kĩrĩa kwaga gũkorwo twĩ kanitha-inĩ tondũ twacũthĩrĩria kĩhiko harĩa kĩambĩrĩirie rĩ kĩambĩrĩirie kũrĩa nĩ Ngai mwenyewe nĩguo rĩu ihiko no tũheo advice nyingĩ mũno ata as long as tũtirĩ na Ngai thĩinĩ witũ ta family rĩ nĩguo omanete kĩhiko kĩu no gĩgathũka nĩguo no relationship tũngĩcingĩra thĩinĩ wa Ngai tondũ Ngai nĩwe wĩna material ciothe nĩguo cia kĩhiko koguo no njũrie andũ at least makorwo me kanitha-inĩ nĩguo nĩgetha Ngai mwenyewe akorwo e hakuhĩ nao nĩguo asante sana nĩ thengiũ mũno no geithie andũ a Kakamega sana wega no gĩkorwo gĩakwa gĩthĩ kidogo ndũkamake tindia thayũ mwana witũ nawe taguo nĩguo na njũro bothe smart ũguo ndrona nĩ thengiũ mũno asante okay reke ngoro ngĩoya ĩngĩ hello Wangeci. kijana msafi Sawa. kuhana atĩa Kirinyaga ina thayo nĩguo ya mũtũtũ ina thayo nombe gũkũ nĩyo nyingĩ ũkatũnyue cai nĩguo nĩ tũgũka twarĩkia ngwenda kũria ndagĩtarĩ atĩ tondũ tu nĩ ndagĩtarĩ wa mĩciĩ nĩguo kiũria gĩakwa nĩ mũtumia ta rĩu mũtumia aturaga ekĩraga mĩbuto na aturaga o mũkanagia gwĩkĩra mĩbuto na wa mũkanagia gwĩkĩra mĩbuto akarakara mũno nĩguo maragĩkĩra miniskati wa mũkanagia gwĩkĩra miniskati akarakara mũno mũkoragwo mũturaga mũgitanagĩria ũndũ ũcio tondũ nũramũrigĩrĩria indo imwe nĩguo mũndũ abatiĩ gwĩka atĩ nĩgetha maturanie na mũtumia ta ũcio nĩguo thengi Wangeci Kameme tũre amen thank you reke tuoye thimũ ĩngĩ hello tũraria na kuma mwena ũrĩkũ Gĩtagwo Jeremia gĩtagwo kuma Morowe. Nĩ kwĩrora ndĩrorera Kameme TV. Nĩ ũreka wega mwana witũ. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Nĩ gũkũragia atĩrĩrĩ. Nĩ gũcabũti thũga atĩrĩrĩ. Nĩ mwana rĩu mbeũ njĩthĩ ũgũta ithuĩ. Rĩu nĩ tũkoretwo na mathĩna mũno ma kĩhiko nĩ kwaga kwĩĩtĩkĩra. Nĩ ũhikanĩtie. Wakaga kuuga atĩrĩrĩ. Ũrũgame na family yaku. Thĩna ũrĩa ũngĩra andũ a mbeũ njĩthĩ-inĩ mũndũ eĩtĩkĩre wĩtĩkĩre kuuga atĩrĩrĩ ndĩ family-inĩ yakwa nĩguo rĩu niĩ ngĩtara mbeũ njĩthĩ harĩa guothe marĩ mũndũ eĩtĩkĩre na atĩkĩre gũikara na mũtumia ũcio wake nĩguo tondũ nĩonire nĩ agĩrĩire nĩguo rĩu nĩ ũguo nguona. Thengiũ mũno ndũgĩtindie thayũ. Sawa Ndikĩoĩ hakĩrĩ na thimũ kana hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico tũkorwo tũkĩoya na reke twambe tũcokererie thĩinĩ wa ndereti itũ na no nyende twambe tũcokerie ũcio wa mĩbuto na nguo. Hihi nĩ kũndũ kũingĩ kwĩ thĩna ũcio? Nĩ kũndũ andũ megũikarania atĩa? Wangeci korwo gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkĩrĩirwo ta ũrĩa twekĩrĩire mathabu rĩ rĩu wathiĩ cukuru wathomithirio 2+2 nĩguo na 2+2 ndĩrĩ yaga baida na andũ othe nĩ mageragĩra hau mathabu-inĩ kana nĩ ũkandĩkwo kwa mathabu kana ndũkandĩkwo nĩ tondũ kĩndũ kĩu kĩna bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Korwo gĩthomo gĩa counseling kana tarĩ ũhoro wa kĩhiko andũ nĩ maharagĩrĩrio kuma oro tene wa mbere ingĩra andũ arĩa marenda kũhikania ũgĩcaria mũndũ ũrĩa ũrenda kũhikia nĩ kwenda gwĩtĩkania na mũthuri ũrĩa ũkugĩte ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, ũhoro wa kũrekereria Ngai, ũhoro wa kũreka kĩhiko kĩanyu gĩkonturũragwo nĩ Ngai. Wa mbere ũhoe Ngai akũhe mũndũ ta ũrĩa mũngĩhota gũtwarana. Wa kerĩ ũtuĩke keen atĩ mũndũ ũrĩa ũrahikĩra rĩ ena tũũndũ mũngĩhota gũtwarana. Kĩrĩa endete nĩkĩo wendete. Na angĩkorwo kĩrĩa endete ti kĩo wendete rĩ nawe ũkorwo wĩ tayari gũcenjia. Na rĩu ningĩ onake ũrahikania rĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na space ya mũtumia ũyũ arahikia tondũ gũkĩrĩ kĩndũ endete na we ndendete amenye kana nĩ ekũhota kũingĩra iratũ-inĩ ciake. Tareke ngũhe ngerekano yakwa niĩ mwene niĩ ndiekagĩra mĩbuto tondũ mũhonoki wa tene na hĩndĩ ĩyo na njuĩrĩ tũtiakoragwo nayo
ndaikarire mĩaka mĩingĩ mũno itendekĩra mĩbuto no rĩrĩa ndathire gũthoma gĩthomo gĩkĩ rĩ ndathire gũthomera Amerika na ndakinya Amerika ndakorire Americans arĩa matarĩ moka Kenya makorwo marĩ okĩguta ithuĩ tũtarĩ twathiĩ na kũu Amerika meraga ciana ciao atĩ andũ aya monaga marĩ airũ nĩ marĩ mĩting'oe koguo rĩ na kũu wathiĩ ũkwandĩkwo kĩbarũa gĩa gũthambĩria mũndũ nyũmba na ihĩĩ ciĩ kũu ihĩĩ cia athũngũ no ta citũ rĩu kĩhĩĩ kĩu rĩ kĩakuona na thikati teno kana nguo teno beautiful ũguo rĩ gĩgũthiĩ gĩthiũrũrũkanĩtie nawe gĩkũguũrie nĩgetha kĩone mũting'oe koguo rĩ ũgwĩka atĩa to mũhaka ũngĩkĩra mũbuto no nginya wĩkĩre mũbuto nĩgetha ũhithe mũting'o ũyũ niĩ ndambĩrĩirie gwĩkĩra mĩbuto ũguo na tondũ nĩ ndekĩra mĩbuto mĩaka 3 rĩ ningĩcoka gũkora atĩ mũbuto ona nĩguo hithaga njaga mũno gũkĩra rĩthũ na ona ũkĩruta wĩra mũbuto nĩ ũkũruta na ihenya mũno na mũthuri wakwa rĩ ona atendete mĩbuto rĩ akĩ understand na agĩtĩkĩra ũhoro ũcio rĩu ũmũthĩ ona nĩ angũragĩra mũbuto no korwo nĩ aregire rĩ ndacoka na gũkũ anjĩre ũmenye mĩbuto nĩ ya Amerika gũkũ ndũgwĩkĩra mũbuto no njĩtĩkĩre gũtiga gwĩkĩra tondũ nĩ nyendete mũthuri wakwa na ndingĩenda kũmũrakaria no nake kĩrĩa gĩatũmire anjĩtĩkĩrie nĩ tondũ nĩonire nĩ ndaingĩra culture ĩyo na ndekwenda kũndakaria nake akĩmĩtĩkĩra na nĩtwoigire haha rĩngĩ Wangeci andũ maikaraga thĩ mũndũ agathikĩrĩria ũrĩa ũngĩ na akamũteithia onake kũmũthikĩrĩria ũgathikĩrĩria nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũyũ ona ndamwĩra ndagĩkĩre mũbuto nĩ ekagĩra nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũyũ atinde akĩnjĩra ndige gwĩkĩra mĩbuto tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo ndũngĩthikĩrĩria ũrĩa mũrata waku aroiga rĩ na nĩwe mũrata waku wa hakuhĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe rĩ rĩu ũrakĩmũtwĩkĩra kichwa ngumu ũteithĩke nake mũbuto biũ no ũthũkie kĩhiko gĩakwa yagĩkorwo mũtumia ũcio nĩ kwendete gwĩkĩra nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ maikare thĩ mũthuri na mũtumia mambanĩrĩirie na kwaria na makĩrana niĩ nĩ mũtũrĩre wakwa wothe nĩ ngũitĩrĩra harĩ mũtũrĩre waku niĩ ta rĩu ndirĩ mũtũrĩre ũngĩ Wangeci wahikio nĩ mũndũ ndũrĩ mũtũrĩre ũngĩ waitĩrĩra wothe he mũtũrĩre wake angĩkorwo nĩ maririe makĩrana nĩ ndaitĩrĩra mũtũrĩre wakwa wothe harĩ we rĩ ona rĩu no mahote kwaria tũũndũ tũu tũngĩ tondũ tũũndũ tũu tũngĩ tituo tũritũ gũkĩra gũitĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ he mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ikarai thĩ mwarie na korwo no ũririkane rĩrĩa twarĩ haha ndoigire mũthuri na mũtumia matiagĩrĩirwo nĩ kũbĩcana ũguo meranage we nĩwe wĩkire we nĩwe wĩkaga we nĩwe magĩrĩirwo nĩ gũka mwena ũyũ ũmwe marore thĩna wao madeal na thĩna ũcio korwo marũgama mwena ũmwe rĩ thĩna ndũngĩmatoria tondũ mũndũ aikara mwena ũrĩa no rĩu thĩna tũikaraga agaikara mwena ũrĩa na niĩ ngaikara mwena ũyũ tũgaikara tũgĩikanagĩria mahiga tiganiwe nĩ wega andũ mangĩikara thĩ nake mũtumia ũrerwo atige gwĩkĩra mĩbuto rĩ nĩ ndaigua akĩrwo atĩ nĩ ekagĩra nginya mini ona tene atumia mahika rĩ meohaga gacuka kanini mũno meohaga ona tigaka gakũrinũ cuka rĩthũ ũkeyoha cuka rĩu ũgatuĩka nĩ watuĩka mũtumia ũhoro wa ma Wangeci rĩ mũtumia ekũhika rĩ na nĩ mũtumia wa mũndũ rĩ arĩthiaga kuonania njaga kũrĩ andũ ithe ndwagĩrĩirwo nĩ kũmenya gakuo karĩa ũrekĩra nĩ gakuo gatangĩconorithia na gakuo gatangĩconorithia mũthuri waku rĩu andũ tacio rĩ tũikaraga thĩ nao tũgatereta tũgacira tũkonania atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩroraga kĩhiko gitũ gĩkĩ na gĩkĩ rĩ na kĩhiko rĩ ingĩheo rĩ ingĩoya kĩhiko we kĩehere na gũtirĩ ũndũ mũnene ũgwĩkĩka o gũtiga gwĩkĩra nguo nguhĩ njĩkĩre medium ndige gwĩkĩra ĩrĩa mũthuri wakwa arenda maxi na ndige gwĩkĩra ĩrĩa ndĩrenda njũke haha gatagatĩ-inĩ nĩgetha ndige kũmũconorithia no nyende kũria atĩrĩrĩ kĩũria wiki ĩngĩ wa Gikanga nĩ twahũrĩirwo thimũ mũno tũkĩũrio kũrĩ andũ matiganĩte kũrĩ nĩ wega tũcokie kĩũria gĩkĩ twatigaria ndagĩka 3 mũtumia nĩ athiaga nja wa kĩhiko na mũthuri nĩ athiaga nja wa kĩhiko mũciĩ ũyũ tũkũũthondeka atĩa mũciĩ ũcio tũkũũthondeka na rĩrĩ andũ aya makĩhikania ũhoro wa ma kana mathire kanitha kana matiathire mwaigire niĩ nĩ ndakwĩnengera na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngarehe gatagatĩ-inĩ gakwa nawe mũndũ ũcio ecokere rĩu ithuĩ nĩ kũmera tũramera ndũĩ gũikara mũtũrĩre-inĩ kwao rĩu mũndũ ũcio athiĩ aikare thĩ eĩte kamũcemanio eyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma thiĩ nja wa kĩhiko
na the same time orie niki kiratuma muthuri wakwa thi nja ya kihiko muthuri nake ikare thi orie atiriri niki kiratuma thi nja ya kihiko niki kiratuma mutumia wakwa thi nja ya kihiko na niwe ndonete mwega gukira acio angi othe no menye maitho-ini ma Ngai macio ni mehia na ndui kira kingiciarwo ni guthii nja ya kihiko ahota gugacoka kwirira thutha-ini angikorwo wi kindu caragia kuri atumia acio thiaga ri na mena kio ri ugikirehe gwaku mucii angikorwo gwi kindu caragia kuri muthuri ungi ri ugikirehe gwaku mucii amwe magithia ni undu wa mini dress icio rauga ni mini riu kona riu tungiuga ati o wona nguo nguhi ugathie riu nungigagituria ini hoya o wona nguo nguhi ugathie andu mohanire kuohanira nikio kindu kia mbere tondu kihiko ni kia andu eri mari na hinya wa kurekanira ona kungihoteka mariganirwo na andu moigaga matingihota kuriganirwo ni kuri kindu twitaga motivated forgetting mundu ni motivated forgetting kuriganirwo ni kuga atia motivated forgetting wangeci I'll give you a very simple example kwi hindi ngui iringaga ngari barabara na gitika njundiri gukuhi ngui iyo ikabuthira hau ungigerera hau one ngui na ngi iria ciromboka hau ri ukiinuka ukwenda guikara ukiririkanaga wikaga atia ukeriganiria no ndu ucio woka ukawingata naguo ungikorwo mundu waku ni agwikire uru ti wega gutindaga oroho ti wega gutindaga ukiririkana na angikorwo ni mwarekanire meciria macio moka ukoiga ni ndadirire na uhoro ucio ugathie mbere kiugo kia mwisho wa Gikanga hari mwiroreri wa Kameme TV kiugo kia mwisho mwiroreri ngwiciria ni wonaga uria Wangeci andengeragia na ni ona njaragia oguo papa ndina ndeto nyingi muno ingikuhe no nyingi cia cio buku-ini ino buku ino no ungithie ha textbook center ni ukumiona itago I choose to enjoy my marriage tondu mundu ni guthura thuraga kwenda kihiko giake na gukenera no unyite uguo makuonie he maundu meri thiini wa kihiko ku enjoy your marriage kana ku enjoy na wa gatatu ni call it quits kuri maikaraga kuo makienjua niguo na kuri maikaraga kuo makienjoy ta wa Gikanga niguo no ni kuri maire let's call it quits na buku ino ni guteithia ku enjoy your marriage niguo ni ngatho muno wa Gikanga Ngai wa moyo akurathime ni ndu wa guokaga na gukorwo ugitara micii itu nigetha ikorwo ikirugama tutigakiaria muthenya ucio ungi thank you niguo mwiroreri ngakihoka ati ni wagikorwo kigunika mucii waku no ukurugama tondu gikeno gia Kameme TV ni ati riria micii irugamite na nigetha bururi ukarugama kanitha naguo karugama na nitukwiragwo ni wega kuhanira oguo wa Gikanga akiugaga ni wega kuhanagira tondu kuhanira ni kindu kia mbere na kindu kiria gitumaga uthie nja wa kihiko ukirehe gwaku kiria gitumaga gigakuguciriria nja kirehe gwaku na nigetha mucii waku wagirire haleluya.